Kata ta njĩra ta rĩu thaa ta ici ũngiuga atĩ ũgũikara thĩ na kĩrĩkanĩro nĩkĩo ũngĩ understand thaa ta ici na nĩguo gũikaire. Nĩguo. Ĩĩ. Maũndũ marĩa, mĩhang'o ĩrĩa mũndũ enayo. Ana to mĩhang'o. Ĩĩ. Ona ũtarangĩhota gũ concentrate. Yes. Ĩ tondũ we hau ũgĩciria kana ciana nĩ ciaku, kana mũtumia nĩma ũguo arakwĩra nĩ akwendete kana nĩma, atĩ ũgĩciria ũhoro wa mabati ũgwĩkĩra marĩa metagwo mandekire kana ũgwĩkĩra marĩkũ. Maũndũ macio nĩmo ũreciria. Ũgĩciragia ũhoro wa landlord atĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 9. Ũcoke ũikare hau atĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Gĩtitonyaga, nĩ kĩregaga. Rĩu rĩ, nĩ agĩtwarahũrire, agĩtwĩra mũtumia wa mbere wa Adamu rĩ, ndetagwo Hawa. Adamu nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ mbere. Wanyita? Mũtumia ũcio etagwo Lilith. Lilith. Wanyita? Na nĩ ngoretwo ngĩtuĩria ũhoro ũcio na maandĩko marĩa magĩkoretwo meho, tondũ Bibilia ĩno ũgĩkomio ũguo ĩkinyĩte hau bakata nĩ ĩkoretwo editĩtwo mũno. Ĩto maũndũ tũingĩ mũno ĩkoragwo ĩrutĩtwo, na nĩ gũkĩrĩ documents ingĩ igĩkoragwo cikĩrĩ kuo, wanyita? Na ũngĩgĩcietha no ũcione. Na agĩtwĩra mũtumia wa mbere rĩ etagwo Lilith, tondũ Bibilia yenyewe rĩ nĩ yugaga thĩinĩ wa Genesis 1 mũhari wa 27, nĩ yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai agĩkĩmomba, akĩmomba me mũndũ na mũtumi na mũtumia, na akĩmomba maiganai maiganaine. Maiganaine. Rĩu gũtuĩkaga atĩ mũtumia ũyũ ombwo rĩ, ĩyo arĩkia kũmbwo rĩ, oka thĩ ĩno na acoka arora Adamu rĩ, mũtumia ũcio arĩ mũthaka mũno. Wanyita? Rĩu nake Adamu no akĩmenya wa mbere Adamu ndarĩ na mũkonyo. Ona mũtumia ũcio wetagwo Lilith rĩ, wa Adamu rĩ, tondũ ũngĩrora ũngĩcoka rĩu ũke kĩrĩa rĩ, ũke Genesis 2 rĩ, hau nĩho ũkoraga Adamu arĩkia ningĩ kũhe nyamũ marĩtwa na mĩtĩ na ndũĩ rĩ, Ngai atĩ ningĩ akĩona ĩrũnĩ rĩ, no harĩa 1:27 rĩ, rĩu Bibilia nĩ yugĩte Ngai agĩkĩmomba, akĩmomba e mũndũ na mũtumia, akĩmomba mũndũrũme na mũtumia. Wanyita? 27 nĩguo yugaga, by the way, no thome, usome utasikia. Genesis 1:27. Ĩni kanjoe kĩrĩkanĩro ĩkĩrĩ haha. Agĩkĩmomba mũndũ na mũtumia. Ĩni akĩrĩ guo yugĩte. Ĩgacoka rĩu ningĩ tũgĩthiĩ 2 rĩ, twathiĩ 2 rĩ, hau 2 rĩ, nĩho ningĩ ũiguaga Ngai agĩkomia mũndũ Adamu. Akiuga reke tũmbe mũndũ Ĩni akĩmũkomia ũhana. Ĩhĩ. Rĩu ti gũkomia. Ĩĩ, akĩona nĩ ethikĩire. Ĩni reke nyambe ngũthomere 1:27 ũrĩa yugaga atĩrĩrĩ, amba ũthikĩrĩrie, amba ũthikĩrĩrie. We Ngai agĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Ĩyo nĩ 27. Wanyita? Yes. Nake Ngai akĩmarathima, akĩmera atĩrĩ, ciarai mũno, mũthegee, mũiyũre thĩ na mũmĩtorie, ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ, o na nyamũ o yothe ĩrĩa ithiangaga thĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, ta onei, nĩ ndĩmũhete kahuti. Rĩu kuma hau nĩ ũhoro wa kĩrĩa wa kĩrĩa marĩrĩaga. Wanyita? No igua nĩ Ngai ũraheana ũhoro. Ĩno nĩ 1:27. Wanyita? Ah, hunjia matihunjagia kĩgoma kĩhunjia haha. Thikĩrĩria. Ndiĩ ndaraigua. Tũgĩthikĩrĩrie kũrĩ ũhoro. No waigua nĩ 27. 27, we Ngai agĩtũma kũgĩe andũ, ti mũndũ, andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Wanyita? Yes. Ĩyo nĩ cigana? Ĩĩ, nĩ mwe akĩambĩrĩria 1:27. Haya, 2 rĩ, 2 yugaga atĩrĩrĩ, 2, kĩambĩrĩria 2, reke tũke rĩrĩ, reke tũke twendi. Tũke twendi, tũngĩũka twendi rĩ, nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio agĩtua mahiũ mothe marĩtwa, ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ, ona nyamũ ciothe cia gĩthaka. No rĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ rĩ, gũtiakorirwo kwĩna mũmũteithia maganĩrĩirwo nake. Athire kũ? Ndĩrũgamĩte atĩ gũtiakorirwo kwĩna mũmũteithia. Maganĩrĩirwo. Mũmũteithia. Mameno rĩ, gũtuĩkaga mameno Ngai amĩũmba yarehire pang'ang'a ĩno ĩtagwo riri. Anyita? Yarehire kĩũndũ, by the way, story Ngai atendaga. Na no menya Ngai nĩ macemanagia na Adamu hwainĩ. Macemania na Adamu rĩ, Adamu akĩmwĩra rĩu rĩ, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, O mũndũ, o mũndũ na tũtanganire. Ũranjũrie tũciare tũiyũrie thĩ. O mũndũ nginya Ndarakoma, aratinda akĩũrũra. Rĩu Ngai tũgaciara rĩ? Atinda mũrũrũ. Hau. Ndirĩ ndaigua. Ona arĩa marathomera kĩrĩkanĩro matirathoma. Ũtukũ nginya mũthenya atinda mbũrũrũ. Ngai nĩ macemanagia na Adamu. Anyita. Nĩ macemanagia na Adamu. Yes. No gũtuĩkaga atĩ mũtumia arĩ mũgĩ mũno. Arĩ mũgĩ nginya gũkĩra Adamu. Anyita. Yes. Na rĩu rĩ, ha gũteithia Adamu aheaga Adamu wĩra. Nwanyita. Nake Ngai igũrũ rĩ nĩ arona. Agire mũndũ wake ũrĩa mbire. Nwanyita. Tũgũthomaga, tũgũthomaga twendi. Twendi. Nĩ arĩkia gũtua. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene mũno, agĩkoma. Ningĩ akĩmũruta rũbaru rũmwe, agĩcoka agĩcokania nyama hau rumba. Nona rĩu? Yes. Rĩu Ngai nĩ oka. Ah, rĩu ũyũ haha rĩ. Etha mũndũ ũyũ etĩkĩre gwĩka atĩrĩ, gwathĩka rĩ. Nĩgetha akorwo arĩ mũmũteithia amũrute rũbaru-inĩ rwake. Amũrutire rũbaru-inĩ. Ũyũ wambĩte kũmbwo mbere. Arĩ na story itathiraga. Mama ĩno etagwo Lili. Nĩ ũhoro nduĩrĩirie mũno. Nĩ ũhoro itahunjĩirio nginya seminary. Yes. Maũndũ maya ndiamaiguĩte niĩ ona niĩ. Nĩ ona ndirĩ ndahingo ndahaigua rĩa mbere hau. O akĩmaigua. Adamu arĩ polygamous. Ũguo nĩ warĩkia. Aya mũtumia ũngĩ agĩteithio nĩ Ngai kũmũte. Athire kũ? Ũcio riri icio ũcio. Riri. Ũtuĩkaga atĩ- Arĩirwo nĩ nyamũ. Eh, hĩndĩ hĩndĩ ĩyo no gwakĩrĩ na kĩrĩa na caitani arĩ mũharũrũkie ciarĩ na araika kũrĩa matu-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩakĩrĩ o kuo. Gũtuĩkaga atĩ ũkire one of the demons. Yes. Na nĩ gũtuĩkaga nĩwe ngoma ciaka ciragerete na gũkũ. Nĩwe ngoma ciaka. Abũkire na ũ. Ahũri anyitire anyitirwo nĩ Adamu agĩkĩrwo kanyamũ karĩa gakoragwo kahana ka majira. Agĩkĩrwo kanyamũ karĩa kahana ka majira. Akĩnyita ũguo agĩthiũrũrũka. Agĩtuĩka ngoma ciaka from there on. Rĩu agĩikare ũĩ atĩa? Adamu arĩ na atumia erĩ wa mbere nĩ gũteithia. Athire Ngai. Ndũraigua Bibilia ũrĩa ĩrauga? Nwanyita? Atĩ gũtiarĩ na mũndũ. Nwanyita? Yes. Gũtiarĩ na mũndũ ũngĩatuĩkire kĩ? Mũmũteithia. Nwanyita? Mũndũ arĩ ho. No ũngĩatuĩkire mũmũteithia. Tondũ mũtumia ũyũ arĩ mwathani. Ũtuĩkaga eraga Adamu. Adamu akamwĩra, na githĩ Ngai ndaregire tũciare? Akamũria, akamũria, nĩ ũrona mĩtĩ ona matunda? Ĩ mũciare nayo. Ona mĩitĩrĩro ĩkĩrĩ kũrĩa mũgũnda. Arĩ mũgoka ningĩ thaboro-inĩ. Akamũria atĩrĩ, rĩu rĩ, ũraigire atĩa na Ngai arakiugire, Ngai nĩ akiugĩte wega ũnjathĩkagĩre. Akamũria ũ? Athĩkagĩrwo nĩ njogu. Atiwa wa cira na mbogo. Cio nĩ igwathĩkagĩre. Rĩtigere na ũhoro ũcio. No nĩ ngwenda mũndũ arĩa metagwo Godfrey rĩ. Mĩguĩ. Ĩ nĩ matũtuĩrĩrie ũhoro ũyũ. Matũhe ũhoro wega. Ũtuĩka mũtumia ũcio arĩ na pang'ang'a ĩtathira. Adamu nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ mbere ya hawa. Ĩmwe ndakwĩra ĩmwe 27 ĩraiga atĩrĩrĩ. Nake akĩmomba na akĩmahe ũhoro ũcio wa gũciara. Na akĩmera mathage thĩ na akĩmera ndamũnengera nyamũ ciothe cia gĩthaka. No Adamu akĩrĩkia kũhe indo marĩtwa rĩ. Akĩrĩkia ndũrĩ ndaheire na mũthenya ũmwe. Akĩrĩkia ũrĩa onete marĩ na Ngai keheri-inĩ. Akĩmwĩra mũndũ ũyũ njehereria. Akĩra Ngai ndona ahũra kona ũguo toka twarie. Tondũ nanyona tũkĩaria nawe ũmũthĩ ningĩ ndikoma. Wanjĩtie tũciare na mũndũ ũyũ. Tũiyũrie thĩ. Tũiyũrie thĩ. Aratinda mbũrũrũ. Atinda mbũrũrũ. Tũgagĩciara rĩ. Tiga ĩrore.